Muigi goko bururi-ini riu ni uthiite na mbere na guthingatwo uhimbirie njira cia gutuithania ndũgamano ciao nja wa magoti amu ni njira itari ngarama nene kimbeca na nginyagia mahinda ithenya-ini ria kuhumania magoti-ini. Maina wa Miguu ni mutaaramu kuma Suluhu Mediation Center. Eno ni teithagiriria andu kunyitana kana kwaga kurehe rumena, ni rueheragia rumena, ni rucokanagiriria family ona aria makoretwo makirutithania wira ni mahotaga guthie na mbere kurutithania wira ona thutha wa kugia na ngucanio. Ataaramu aya maritie hindi ya arutwo 27 kurikia mathomo mao ma kiwatho ma uiguithania University-ini ya Mount Kenya muciini munene wa Nairobi, makiririkanio kugia na uigirĩrĩki munene wira-ini wao riri ciiko cia ngukumio cithiĩte na mbere na kwihĩrĩria. Thino nĩ kũhota kũiguithania gema cia tondu tene no njuge rĩngĩ ndiraheaga andũ haki yao tondu ona ndetwo rĩngĩ nĩ kũrwo rĩngĩ mĩaka ngoneka ndĩ mũthuri no ngĩtuithania makira ndĩtuithanagia kinya ndĩ na ũgĩ wa kũmenya ũrĩa ndĩreka. Adhere to the mediator's code of conduct. You are graduating at a time where corruption is catching and eating us as Kenyans. Please, I want to reiterate, adhere to the mediator's code of conduct designed as a fundamental ethical guidelines. Ede kuringana na mucirithania Adelaide Sisenda aririkanitie muigi wa bururi ateti macira mothe matuithanagirio nja wa igoti. Saizi mediation imesaidia sana, inasaidia kupunguza ile backlog kotini. Zile kesi ambazo zinakuja kotini ni nyingi sana, na tukiweza kusuluhisha kesi mingi kwa kutumia mediation, hakuna haja ya kuja tena kujaza kotini ambayo inaleta ile kitu ambayo tunaita backlog. Alafu tena ningependa watu wajue kwamba sio kesi zote ambazo zinasuluhishwa kwa njia ya mediation. Kuna kesi zile ambazo hazikubaliwi, haziruhusiwi, lazima zikuje kotini ziweze kusuluhishwa. Kesi ambazo zinahusu dhuluma za kijinsia, yani SGBV, sexual and gender based violence, kesi yoyote ambayo inahusu kudhulumu kwa watoto, hiyo haiwezi kuruhusiwa kufanywa mediation. Gukiri uguo ataramu ya maugite bururi nduri na aiguithania akuigana makiuria a Kenya guthinga ihoro riri na oho kuria muingi kuhimbiria njira ino amu ni eheragia muku gatagata-ini karia maracira. Aiguithania aria mekuotia igana tondu ngitara twi makiria milioni 50 thiini wa bururi uyu na aria makoretwo aiguithania aria makoretwo meyandikithitie guteithiriria andu gutua macira thiini wa magoti ni kindu ta 2,000 uguo. Koguo ni ukuona ni gukwendekana aige makiria. We don't have enough mediators. The fact that we have so many cases pending in court, so many files even in the judiciary that are being handled now by mediators is a sign that there is more. There is more to be done. Griffith Rainoro TV kuma kaunti ya Kiambu ni jetagwo Wero wa Mwangi.